Kĩreĩta Ndekaka na Ndekaka nĩ ahũri a mahiga na nĩ makoretwo makĩhũra mahiga mategũteithĩka. No rĩu kũgerera thirikari ya mũgathe ngavana witũ Badilisha nĩ arahotire kũmanyitithania, marakĩa gĩkundi kĩmwe registered kĩa kwa social, na njĩra ĩyo marahotwo gũkorwo me kĩndũ kĩmwe kĩrahota nginya kũ make decisions ciĩgiĩ ũhũri wa mahiga thĩinĩ wa Nyandarua. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ayuthi aitũ tondũ twĩna mbeca tũigĩte nĩ ũndũ wa yuthi, ona he mbeca cia trade, nĩ manyitane, atumia nĩ magĩe na ikundi cia atumia na nĩ mekũhota gũteithĩka thĩinĩ wa thirikari. Thengiũ makĩria mheshimiwa, no tũkorwo tũkĩnyitana nawe mheshimiwa, ũkorwo ũkĩambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, hihi ũcoke ũgĩtũtarĩria. Gavana aroiga andũ a yuthi nĩ magũkorwo makĩheo mĩtaratara ĩtiganĩte ta ũrĩmi wa beniko, ũhoro wa kũrĩma thamaki, hihi arĩria aikari aku a kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Waithera, nominated MCA thĩinĩ wa mbunge ya Nyandarua, nyumĩte gũkũ itũra rĩa Gathanjĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, uma mũthenya wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Wa mbere nĩ ngwenda kuga nĩ tũrĩ na manifesto ya gavana witũ, Gavana Badilisha, ĩrĩa arĩ o nginya tũhingie nĩgetha tondũ ona ithuĩ twathurirwo onayo, kana arĩa mathurirwo marĩ itĩ-inĩ maingĩrire na manifesto ĩyo, no nginya tũ make sure nĩ twamĩ put into place nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka thĩinĩ wa Nyandarua. Njuge nĩgetha anake mahote kũ achieve maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩ achieve. Nĩ ma complainaga mati consideragwo maũndũ-inĩ, no thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ maconsiderĩte, na ũrĩa marabatarania gwĩka nĩ kaũndũ kanini mũno. Tũrahoya anake acio manyitane mathondeke ikundi na to some extent mathiĩ mathondeke cooperatives. Cooperative ici nĩcio cikũmahotithia kuona mbegũ cia kĩrĩa makwenda kũrĩma, akorwo nĩ pyrethrum ĩyo, akorwo nĩ ng'ombe, akorwo nĩ mbũri, akorwo nĩ thamaki, icio nĩcio cikũmateithia. Eventually o cooperative ĩno no ĩkamateithia nginya kũ market kĩrĩa gĩothe magakorwo makĩenda kũ market. Koguo baseline nĩ atĩ no nginya andũ manyitane, na manyitana nĩ makũhota gũthiĩ haraihu. In fact, mbia iria cirĩ thirikari-inĩ iria ciorotithĩtio andũ ethĩ na atumia nĩ mbeca nyingĩ, no mũndũ ndangĩhota gũciona arĩ wika, nĩ irabidi kana no nginya andũ manyitane nĩgetha mahote kũ achieve kĩrĩa gĩothe makwenda kũ achieve. Yes. Thengiũ makĩria we mwĩroreri wa Kameme TV na mũikari wa Nyandarua, nĩ wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria werwo kũnyitana nĩ gũgũteithĩrĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagunĩka nĩ maũndũ matiganĩte ma thirikari. Nĩ ũndũ wa mahinda, njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Gathanjĩ, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oljororok, kaunti-inĩ ya Nyandarua, handũ-inĩ ya Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ we mwena wa studio. Thengiũ mũno Francis nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma Nyandarua. Tũkĩgamĩa ũguo tũingĩre nginya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrũmĩrĩra rĩandĩkithia rĩa seneta wa Nandi County Samson Cherargei rĩa kũũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithia mĩario ya ũiguano ĩthũrime kana no kuongererwo ihinda kana tamu ya president kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 7, nĩ rĩrehete kĩenji mũtĩ icigo ngũrani cia bũrũri, mũingĩ wa bũrũri ũkĩonania mawoni matiganĩte maumanĩte na rĩandĩkithia rĩrĩ, nginyagia gũcũngĩrĩra kĩama kĩa UDA gũkorwo gĩkĩandĩka marũa ma kwĩyeherania na mũrũgamo wa Seneta Cherargei. No na kũrĩ ũguo, mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ahungurĩte kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kwarĩria mũingĩ wa mwena ũcio akĩenda kũmenya mawoni mao na mũrũgamo wao wĩgiĩ ndeto ĩno nĩ ũrĩkũ. Wainaina, mwaro nĩ waku. Aya, thengio mũno. Na ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kĩrĩa aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga maragĩkorwo magĩkĩria na njĩra nene nĩ mĩario ĩrĩa ĩragĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro harĩ gũgĩetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magĩkũrĩire maitho a Kenya. No ĩkĩririkane atĩ ndeto ĩragĩkorwo ĩrakĩragĩrio hau kabere nĩ ndeto ĩkĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre gũgĩkorwo ĩkĩgũithagũithio, no rĩu ũndũ ũngĩ nĩ ũkĩyumĩrĩtie gũkĩrũmĩrĩra mĩario ya seneta wa kũrĩa Nandi, nĩwe Cherargei, gũkĩongererwo kwa mĩaka 2 harĩ tamu ya president, agĩkorwo agĩgĩathana mĩaka 7. Na ĩno nĩ ndeto aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga maragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta mawoni magĩgĩtiganĩte. Rũcinĩ wa ũmũthĩ ũkĩnjĩtĩkĩtwo gĩkorwo tũgĩkĩrania nao, na tondũ makĩrĩ haha, ũkĩambia na marĩtwa maku na hihi ũgĩtwĩra woni waku harĩ mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Bomas gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, rĩu ndeto ĩgĩkĩyumĩria gũkĩongererwo kwa term ya president kana mĩaka harĩ term ya president. Rĩngĩ ndeto ĩno mũrakorwo mũkĩmĩoya na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ njĩtagwo Mũcĩra kana rĩngĩ wa Gĩcerũ. Ici ĩno ya gũtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwa president no ongererwo tamu, ndĩrona ũcio nĩ wara wa gĩkundi kana a cable of leaders mokĩte maga conspire nĩguo makungĩria arĩa mangĩ wara moke. Mamathukie kana ugu mekwaragia ĩ uture ukorwo na ũguni nĩ ũndũ wa wendi wa mũndũ kĩũmbe, tondu mbere ndaya ũhoro wa issue ya gũtuĩka atĩ president no ongererwe tamu, drafters of 2010 constitution kana ona ĩngĩ nĩ drafters of constitution nĩ marĩ moĩ wega atĩ president akĩrĩkia tamu mĩaka 5, arabu ĩno ĩngĩ negũkorwo arĩkĩtie maũndũ make mothe. Otherwise mũndũ nĩwe wĩbangaga. Ta rĩu tũgĩka kĩndũ gĩtagwa kĩgeranio KCP 1983, CP 1983, that is mathabu twambeagwo 2 hours and 30 minutes. Koguo ũrĩa mũndũ ebangaga nĩwe webangaga akamenya ngũkorwo nginyĩte bandũ bana, ithabu rĩrĩ ngwĩka na ndagĩka cigana ũna, rĩrĩ rĩngĩ cigana ũna, ngore ndarĩkia nĩgu mathaa arĩa mbetwo ĩ moke makopu na mathaa. Rĩu icio ya gũtuĩka atĩ mũndũ no oke ongererwe tamu nĩguo akorwo arĩkĩtie. Na mwĩroreri mwende, ũcio kana acio nĩ andũ a Kĩrĩnyaga makĩheana mawoni mao megemaine na rĩendekithia rĩa kuongerera tamu ya mũtongoria wa bũrũri kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7. Nĩ rĩendekithia rĩmwe rĩa mendekithia marĩa kamĩtĩ ya ũrũmwe wa bũrũri ũgũkorwo ĩkĩmũrĩka, rĩrĩanĩtwo nĩ seneta wa Nandi Samson Cherargei, na nĩ rĩendekithia rĩtumũrĩte mawoni ngũrani. Hihi we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? No ũcere kũrĩa nenda-inĩ citũ, Kameme TV Kenya kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, o ũndũ ũmwe na TV, at TV Kameme kũrĩa mwena wa Twitter, ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku. Tũkwamba gũikĩria hau nĩho tũgĩkĩrĩra gaturumo ndurumeni matũra-inĩ, no ndagĩka cia gũtarĩrĩra gũkorwo ngĩcokereria na mohoro gĩtaũ, koguo ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara, narĩo ime rĩtaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe. Ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ, mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia, twakinyũkania ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ.